Constituency number 3. Ũrarĩ ũtukũ ũraihũirwo nĩ heho ya ngoro, mwĩrĩ na meciria, atongoria na arũmĩrĩri a Jubilee na UDA magĩeterera moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa marĩa marathũrimagwo na ũbacĩrĩri wa mwanya ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura ya Karũri nĩ tondũ wa ikĩro cia mbĩtĩka ĩno, ũndũ ũrĩa ũratũmaga mũbango ũyũ wĩgucie. Citigĩtie ceceni ithatũ tu mũbango ũyũ ũtirihwo, ndariri ciothe cironanĩtie atĩ rĩrarĩ ihinda rĩa itũra rĩa Gatono kũruta mũmbunge wa Kĩambaa, no mahĩtia ma maabitha a IEBC ma kũhingĩrĩria bomu cia 34A mathandũkũ-inĩ ma kura, ũndũ ũrĩa ũtetĩkĩrĩtio nĩ watho, ũrahe mweke Jubilee wa kũria kura cia ceceni ici itarwo rĩngĩ, na nĩ ũndũ IEBC na UDA marareganire naguo tondũ kũringana na watho, kura cingĩtarĩrwo rĩngĩ tu ceceni-inĩ ya gũikĩria kura, no ti ceceni nene ya gũthũrima na gũturanĩra kura. Tumesikizana namna gani? What have we agreed? Are those people, have you called for those people so that you retrieve that box of Kawaida Nursery? So Yeah? that we can know the Motion- content. Yes. So that then we can do a recount of that, whatever the content. Yes. Because those two boxes are in dispute. All right, I think let's just keep, we make a small consultation. I'll get back to you. Nĩ ndũgamano ĩhandĩte kwa ihinda rĩa mathaa manana gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na igeria rĩa maabitha a borithi matongoretio nĩ komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, komanda wa borithi wa Kiambu na maabitha angĩ anene a borithi makwenda mathandũkũ marĩa mena ndũgamano mahingũrwo na marũgamĩrĩre ũtari mwerũ matũngĩte ũregani mũnene nĩ UDA na mũthia-inĩ IEBC nĩyo ĩiyũkĩtie wĩra wa gwetha kĩhonia na kwanĩrĩra moimĩrĩra. I now wish to declare Mr. John Njuguna Wanjiku the MP-elect for Kiambaa constituency. Atongoria na arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA magemetie taũni cia Kĩambaa na marangi ma kĩama kĩao ũkũngũĩri ũrĩa mabatithĩtie ta mathiko ma kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na mũgwanja kĩarĩ na uge mũnene wa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, rita rĩrĩ marĩ na ũcamba wa atĩ kĩhunjio kĩao nĩ kĩraingĩra gĩtina-inĩ kĩa ngoro cia bũrũri wa Gema na ũira ũrĩa mahandĩte nĩ gũthurĩrwo mũmbunge gĩtugĩ-inĩ kĩa mũng'ethanĩri wao mũnene President Uhuru Kenyatta. Mũrĩ a goro, nĩ twamũtĩa, nĩ twamũrutĩra ngũbia, nĩ twamũinamĩria, mwĩkuo mũno. Mokire makĩmũcambia, magĩũka kũmũtica, no thutha mũtheri mũramoria inyuĩ nĩ inyuĩ mugaga. Nimekuja nione wale watu ambaye waogopi serikali wanakaa aje. Yaani nyinyi hamuogopi serikali. Na tondu nĩ inyuĩ mwanjagũra, mwandua mũmbunge wanyu, ona ndĩ mwana wa single mother, ona makĩnumaga, ona makĩnjambagia, nginya maraigaga ndikagia kura gũkũ, no inyuĩ mũtinathikĩrĩria macio mothe, mũratuire itua rĩrĩa mũrendaga andũ a Kĩambaa. Nĩ twacokia ngatho tonya thĩinĩ, akenge nĩ andũ a Kĩambaa tonya thĩinĩ. Atongoria a UDA maugĩte atĩ ũhotani ũyũ merũhĩirie thing'a wa kwenda gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ kuha andũ aingaingĩ na mwena wao na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ nĩ magakorwo maiguithĩtie andũ a kũigana gũkaimbaimbia gĩkabũ kĩa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Today marks the beginning of an unstoppable journey to 2022. Kĩambaa mũmenye nĩ twanjia thabarĩ ya Hustler Nation. Tũraugire thĩinĩ wa Hustler Nation tũtiroraga, ndũroragwo kana wĩ wa ndigwa, ndũroragwo umĩte kũ, ndũroragwo wĩ wa kabira ĩrĩkũ, ithuothe twĩna mũciĩ rĩu kũrĩa tũrĩtaga mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Rwaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa, Kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.